Mũingĩ nĩ ũrĩtio kwaga gũteangaga irio cia magetha rĩrĩa kĩmera kĩaingĩha ithenya-inĩ rĩu gũteithagia arĩa hatĩrĩrĩku nĩ ng'aragu. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Big Cold Newton Nyarabe hĩndĩ ya ũheani wa irio cia ũteithio, nguo hamwe na indo ingĩ mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Shadow Mountain mwena wa Babadogo kaunti-inĩ ya Nairobi. We have actually provided some foodstuffs, and our team members have been so kind to also provide some clothing, which will be very useful for you know for the children that we have today. So, as our core business for Big Cold, we are involved in cold chain. So basically, we are part of the cold chain, value chain for agriculture, where we provide post-harvest storage. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũigi wa irio bũrũri-inĩ John Gathũngũ augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia 40 kĩa irio ikoragwo ikĩũrĩra, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrigĩrĩrio nĩ rũhonge rwa ũigi wa irio ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Big Cold. Ihoya ritũ nĩ kũrĩ andũ arĩa othe makoragwo magĩkũria irio, arĩmi anini na arĩmi anene, retailers, manufacturers, ona hamwe na andũ arĩa othe makoragwo thĩinĩ wa food system. Mũndũ wothe ũkoragwo akĩproduce irio na kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ igakorwo irio icio rĩngĩ itirahota gũkinya thoko na igakorwo hihi no cikorwo ikĩũra, kana ningĩ igakorwo rĩngĩ nĩ irĩagire gũkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa gĩkoragwo kĩagĩrĩire rĩrĩa mareka export. Tũrahoya makorwo marĩ a kũnyitanĩra na ikundi ta ithuĩ Food Banking Kenya, o ta ũrĩa Big Cold na Simplifying the Sister Companies makoretwo makĩnyitanĩra na ithuĩ, na nĩguo tũkorwo tũrĩ a kũhota gũkorwo tũkĩ secure irio nyingĩ makĩria, ona ningĩ kũfeed ciana nyingĩ makĩria. Mwena-inĩ wake, Anne Wangari ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũciĩ-inĩ wa Shadow Mountain nĩ acokeirie andũ acio a wendi mwega ngatho nĩ ũndũ wa kũmakua tha na kũmateithĩrĩria. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ Food Bank nĩ mokĩte gũtũcerera, na kwĩ ciana ciaciarirwo mweri o ũyũ no tũtihotaga gwĩka birthday. Kwa hivyo irio iria matũreheire ona gũkorwo gũkũ nĩ tũracokia ngatho mũno, tũkĩmera Ngai amarathime, ona andũ arĩa mamanyitagĩrĩra. Nĩ tũrĩaga mboga no tũtimenyaga ciumaga kũ. Koguo arĩmi arĩa matũrĩmagĩra na kũu kũndũ tũtoĩ, Ngai witũ amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Mohoro-inĩ ma Kĩheo TV, Agatha Oirimũ.